Nani, tumpigie makofi mazuri. Asanti. Naona wageni wako ndio wanaingia, ageni aku no kuingia na maraingira na andu no guka maroka kuma na mubira munene muno wa Arsenal na Chelsea. Na riu andu nimendete horo wa mubira muno. Ni hindi andu marikiriria ni kuingira maraingira. O makiingagira ri nigetha mutungatiri atige kurathima. Githĩ tiguo? Tondu wira wa ma ni munogu na tutikwenda kumuiga haringi. Tukwenda kuhoera aria thani aria na kona inyanya sexually. Na ndamĩka mũno kũigua thuri gũtirĩ mũndũ ona ũmwe anjokeria ũhoro wa kona karigwo mũthiaga kũ kamũcing'aing'aga. Number 2 nĩ ndoka hingo ĩngĩ nĩ tũgaria handũ hau nĩ tũthomithio tũgũthomithio tiga nĩ mathaka wa mũtingo wĩna maũndũ maingĩ mũno ũngĩamenya. Reke tũhũrĩre ndagĩtarĩ Betty Rũhĩ wega. Nĩona mbia ciakwa Ngai amwĩke. Nĩ ndaciona nĩ ciathiĩ. Nĩ atũhe 20,000. Mũhũrĩre irũhĩ wega. Tagwo Dr. Betty na araiga atĩrĩrĩ, araiga tiga we, tiga nowe tu ũĩ gũkũ, aya angĩ othe matiũĩ. Ti mũtumia nĩ wakwa na cigana makĩte. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta hĩndĩ ĩrĩa mũini arũgamĩte wega, nĩ tondũ thũ nĩ iria nyingĩ citwĩroreire nĩgetha citũthekerere. So today nĩ tũkwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa gũthakaria igongona rĩrĩ, gũthakaria mwana ũyũ witũ, na tũkwĩre ngarũiya. Reke ngwĩre mũtungatĩri Sir James, ciugo icio waria nocio cikwarĩtio nĩ Wangũnjiri haha. Koguo muma roho-inĩ. Ngarũiya, we wĩ njata, ndũkanamake nĩ matua marĩa ũtuaga, tondũ mũndũ etuagĩra kĩ? Mũtungatĩri Wangũnjiri atigire iga atĩa? Mũndũ nĩwe wĩyakaga kana agetua ũrĩa ahana. We nĩwe ũngĩtua ũrĩa ũhana nĩgetha tũgũkuage ũrĩa ũhana. Ngai witũ arogũtwarithia. Nĩ njũĩ he handũ ũkaumĩrĩra, nĩ njũĩ umĩte gathabarĩ karaya na he handũ ũrathiĩ. Na gũkorwo ũmũthĩ wĩ thĩ mũno rĩ, nĩ njĩraga andũ ndũkanone thĩ yaku ona kũrĩa Ngai arathiĩ aragũtwara. Na he ciugo nyendete Ramueli erirwo nĩ mamu wao atĩ mwana wakwa we wa Ngai, thito Ngai ena indo ciaku, wĩ mwana mũrathime, wĩ wa kĩrumi. Enda Jehova Ngai waku, wamwĩtane agũkue na kũ. Nĩ Ngai witũ ndatũkuaga. Ngai Ngai arotũra gũkuĩte. Wĩ mwana wa mũtungatĩri tani, na ciana cia atungatĩri ĩmwe nacioneka ta cirekagia, no reke ngwĩre Ngai ũrĩa mamu wanyu anakũhoya, Ngai ũrĩa baba wanyu anakũhoya arogũtwara ta kĩrĩa ta mũguĩ ũcio ũcomoke gũcomoka. Ndĩmũinĩre chorus. Mwana e mwana, mwana e mwana wa nyondo ici ciakwa nĩndakũrathima. Mwana wakwa, mwana e mwana, mwana e mwana wa mĩthirimo yakwa nĩndakũrathima. Asante. Bwana tũhũrĩre mheshimiwa Loistin. Thank you. Nĩa anaire ngari ya 325 na nĩekire wega, na hĩndĩ ĩyo akĩmũnengera onake nĩ egũkuĩte ngoro ndekũreta gũgũka andũ. Ona kaba ũguo akũneire hĩndĩ ĩyo to kwake kũneire 20. Ĩtiguo, ona nĩ thaa ici arakũnengera kũne 20. No rĩu hĩndĩ ĩyo arutire 25 tondũ ekona kana mategũka. Hũrĩrai o rĩngĩ mheshimiwa Lois Rũhĩ wega. Martin wa Rũmatirio, nĩ ndĩrakuona harĩa ũrĩ, nĩ ngũgwĩta oro rĩu ihinda rĩtarĩ kũnene, no kwa ihinda rĩrĩ mũnjĩtĩkĩrie. Ona etaci no ndĩragwĩta haha, tondũ no nginya ũgeithie andũ. Mũnjĩtĩkĩrie kwa ihinda rĩrĩ njĩte mũtungatĩri Ann wa Lawrence, tondũ okire tene mũno. Mũtungatĩri Ann wa Lawrence, ndũkũnjokerie kanyamũ gaka. Ũkũndehera Bishop Jane, onake ageithanie handũ haha, tondũ nĩekĩte wega mũno mũno mũno. Gũkorwo igongona-inĩ rĩrĩ, gũkoneka mbica ya atungatĩri ĩ gũkũ, nĩ tũraigua wega. Githĩ tiguo ĩ? Ũguo mũtungatĩri Ann wa Lawrence wageithania wa tondũ nĩ njũĩ nĩ ũmwĩkĩte kaũndũ na nĩ njũĩ nĩ ũgũtũrehire Josephine wa Mjengo. Then nĩwe ũkũmenya ũrĩa mũkwĩrana haha ũguo, ũcoke ũndehere Bishop Jane ageithanie. O hĩndĩ ĩyo agĩũkaga Wanjikũ wa Gĩtonga, andũ othe nĩ tũmũĩ, atũrĩte kũrĩa kwa Inooro, nake nĩ atũma 10,000 ciringi ngiri ikũmi. Onake mũringĩre iũhĩ wega okorwo mũtirĩ na thĩna. Thank you muno Apostle Mwatha no ndirakuona maundu mothe me sawa. Karibu sana mutungatiri Ann. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tikie iwega matwatite guku na Lois na nitwaikara muno na twamwitie inyuothe na mahoya nginya mbuzi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. All protocols observed. Nĩngũtĩĩa Ngai mũno nĩ ũndũ wa ũtukũ wa ũmũthĩ Karũia. Na ũtoguo my sister Lois Ouga. Ithuĩ tũkire gũkuonia wendo. Na nĩ ũĩ harĩa tũrutanirie, harĩa ũgũikarĩte, mũkawa ũyũ na kũrĩa thĩ. Na ona ti atĩ nĩ tũgũkũmagĩrĩria, tũgũkwĩraga Ngai andũ arĩa atuĩte nĩ megũka, gũtirĩ ona ũmwe ũgũtĩra. Na nĩ tũkũmĩrĩirie twakwĩra atĩrĩrĩ, Ngai kĩrĩa abangĩte gwĩka na mũtũrĩre waku, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũgiria. Andĩko maugaga thĩinĩ wa Ayubu 42 verse 2. Ayubu arũgamire akiuga, rĩu nĩmenyete kũna atĩ Ngai mũbango wake ndũngĩgarũrwo nĩ mũndũ. Ngai no ekũĩ nĩ tũrĩũka na nĩ kũrĩũka angĩ, ona no kũrĩ angĩ me njĩra megũka. Ona wona mũndũ acomoka ara replace wo nĩ ũngĩ, tondũ Ngai already nĩ egũkũbangĩire. So njokie ngatho kũrĩ o mũndũ wothe wetĩkĩra gũka na Ngaruiya we wĩ wa mwanya. O ũguo andũ othe marauga, nĩngwenda kuga o kaũndũ kanini njuge hinya ũrĩa umaga thĩinĩ wa itumbĩ nĩguo ũtũmaga itumbĩ rĩu rĩtuĩke gacui. No hinya ũrĩa ũgũthaga itumbĩ kuma na nja nĩ kũraga ũragaga muoyo wa itumbĩ. Njokere? Nĩ mwanyita? Ĩĩ, reke njokere mũbĩa. Hinya ũrĩa ũragaga itumbĩ kuma na thĩinĩ nĩguo ũtũmaga gacui gatũrĩke. No ũngĩgũtha itumbĩ kuma na nja ũragaga muoyo warĩo, koguo rĩtingĩtuĩka kĩndũ. Force ĩrĩa yothe external ĩrakũhũra tigana nayo. Hinya ũcio ũkoragwo thĩinĩ waku ũcio Ngaruiya Junior, ũcio tũkuonaga Mũrang'a ũguo werwo nĩ my senior Ben Githaya, tũgakuona na Ikuru ndagĩka we ona ndiũ ũtwaraga ngari atĩa, thank God nĩwagĩire ndereba. Ũma nĩ atĩrĩrĩ, hinya ũcio nĩguo ũgatũma ũtuĩke kĩrĩa Ngai endaga. Ngai amũrathime, and we are right behind you. Thiĩ kũrĩa Ngai agũtwaraga na nĩ ũgũkinya. Na mũrata wakwa ĩtagwo Josephine na akoragwo na hardware ciĩtagwo Mũjengo Hardware, na tũkire nake nĩgetha tũgũ support na nĩ njũĩ indo ciake nĩ igũikĩra thimũ-inĩ yaku. Ngai akũrathime. Rekei tũteo wa gũtĩo, rũgamai na magũrũ maitũ tũrehe Bishop Jane King'ori. Nani tumpigie makofi mazuri. Asanti. Naona wageni wako ndio wanaingia, ageni aku no kuingia na maraingira na andu no guka maroka kuma na mubira munene muno wa Arsenal na Chelsea. Na riu andu nĩ mendete ũhoro wa mubira muno. Nĩ hĩndĩ andũ marĩkĩrĩria nĩ kũingĩra maraingĩra. O makĩingagĩra rĩ, nĩgetha mũtungatĩri atige kũrathima. Githĩ tiguo? Tondũ wĩra wa ma nĩ mũnogu na tũtikwenda kũmũiga haha rĩngĩ. Tũkwenda kũhoera arĩa thani